Kũringana na atongoria matiganĩte kuma ithũĩro rĩa bũrũri ũrĩa nda macirarirwo cia gĩthurano twerekeire, kĩhĩtahĩtano kĩa president kĩrĩa kĩronekana gũkanahiũhia ciande nĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũnini wa president William Ruto. Usipochunga itakuwa kati ya watu wawili. Na hata watu wadogo wanajua. Itakuwa tu farasi kama mimi. Hapa kwetu kuna wengine hapa wanaambia nyinyi tunataka kuwa president. Wanatembea na kijana yetu hapa Ika. Mwani Mudavadi. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte maikĩhoya kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula maingĩre mbathi-inĩ ya ODM na nĩguo matindĩke kĩoneki kĩa Raila Odinga gĩa kũiyũkia wathani wa bũrũri. Miaka yake 5 kwanza alafu sisi vijana tukuja baadaye. Sitakuwa hivyo. Ndio tunasema kina Wetangula pia wawe chonjo. Wawe nyuma ya huyu mzee. Mudavadi pia awe nyuma ya huyu mzee. Ndio wale wakienda sasa wakibaki na huyu mwingine sasa tuone tutapiga namna gani. Ama mnasemaje sivyo? Ngwatanĩro gatagatĩ ga atongoria aya ĩkĩrĩkana no ĩkorwo na ũguni mũnene makĩria harĩ kwĩgwatĩra iturwa cia igũrũ hĩndĩ ya gũthondeka thirikari mwaka ũkĩte. Sababu tukiendelea kusalia huenda tukawachwa nyuma. Huenda tukaacha nje ya serikali. Tuko pamoja. We must make a decision ambayo itahakikisha the Western region iko ndani na katikati ya serikali ijayo. Tuko pamoja. Mudavadi nĩ ũmwe wa arĩa monanĩtie itanya rĩa gũkanahũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri, arunake makiuga nĩ ũndũ gũkorwo na ũritũ gũkinyanĩra na nĩkĩo marenda manyitane na Raila Odinga nĩguo matikanekore nja wona ithurano cia mwaka ũkĩte cia tabanio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.